Rere mambura ma thigũkũ mathiĩte na mbere na kũhũra hũndi mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũcerera arĩa ahinyĩrĩrĩku mũtũrĩre-inĩ. Kana mũndũ waku wĩho kana mũndũ wĩna gathĩna ũngĩhota gũteithia erutĩre hothania kĩrĩa wĩna kĩo na nĩgetha tũhote kũrĩanĩra na gũkenanĩra tondũ maya nĩ mambura ma thigũkũ na mambura ma thigũkũ nĩ gũkenanĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa endia mĩarĩro taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arĩa ahinyĩrĩrĩku akũrũ na mĩciĩ ya ciana. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ sako na nganyitĩrĩrwo nĩ andũ a mĩarĩro ngaigua ngenete. Ningĩ tũkona mũhicimiwa witũ Mũkami nĩ twaigua twakena nĩwe nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra andũ akũrũ. Aranĩrie atũteithĩrĩrie nĩgetha ona agateithia andũ akũrũ na disability. Koguo thigũkũ atwahe mũthenya ya ũmũthĩ rĩ ona mũndũ aheo kĩndũ ndakanaire tondũ kĩu nĩ gĩgũteithĩria mũthenya ũmwe ũkanyitanĩra na arĩa angĩ arĩa mararĩa thigũkũ ona ũkona ũrĩ ũmwe wao nĩ mwarĩanĩra nao. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ John Mwangi akiuga nĩ matugĩte andũ makĩria ya 2,000 kumana na kĩgĩna kĩrĩa maigaga mũthithũ. Nginya children's homes makĩria ma 5 na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmahe thigũkũ. Thigũkũ ĩno tũmĩrehaga nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mwaka mũgima Ngai nĩ akorwo tũmenyereire na mũno makĩria agatũgitĩra, na koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ makĩria ma andũ 3,000 arĩa tũkĩte na nĩgetha tũhote gũtuga na tũmahe irio. Tũmũthaitha rekei tũnyitanĩrĩre. Ũngĩthiĩ thoko ya Mũdavadi onao mena hama yakwa na ite 100 niĩ macio nĩmo maendereo kũhakikisha ciana citũ nĩ ciathoma, kũhakikisha andũ nĩ mekĩra mbeca mũhuko ũtwarithie mũtũrĩre waku na mbere. Watinda ũgĩciria ũhoro wa siasa cia na gũkũ igũrũ andũ acio magathiĩ mendane na mahikanie na we ndũgakorwo ho. Koguo wĩciria ũhoro wa andũ a Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.